Muthenya wa wendo wona nyitite ihwa riri ukamenya ni wendo na Ngai ni wendo, koguo endaga wendo. Na ungienda mundu mama mundu uria wendete ndungimuhitiria, ndungienda oragwo, ndungienda arware. Koguo Ngai akorirwo e wendo. Tungikorwo twendanite uguo gutiri mundu ungiraragira, gutiri mundu ungithiaga atari nguo, gutiri mundu ungikorwo na undu muingi. Thina uria munene ungikoragwo kurwara na tungitengeranaga muno na ihenya muno tugakorwo tugiteithania ni wendo. Wendo niguo maundu mothe na Ngai ni wendo. Umuthi ni muthenya wa kwendana na nigetha bururi witu uthie na mbere o wega. Mathina maria turona makuragana tutingiramona. Umuthi twina Isaia na Magi na meguku nigetha matuonie uhoro wa wendo. Wendo wao wikarite miaka 30 na guthie na mbere, na no meguthie na mbere, na no meguthia na ungirora utiganu wao uthiu wao ona mena miaka iyo yothe. Koguo angikorwo maikarite miaka 30 wendo-inĩ rĩ, ukimenye mena miaka igana. Koguo tiga ni wendo, uthiu wao ndungihana uguo urahana, ni gukenga ni wendo na guikarania na thayu. Tigai gwikuria andu aitu ni hanyu. Haya, tucokererie thiini wa studio. Ni twacokereria ringi Magi. Yes. Na Isaia. Turathie na mbere na kwarĩrĩria ũhoro wa wendo, na nĩ njũĩ nĩ tũgũkorwo tũkĩoya thimũ, na rĩu no ũrie ciũria. Nĩ njũĩ kũrĩ na andũ mena mathĩna mangĩenda gũkorwo magĩcokerio, na nĩ mekũmahe thiri yao yothe. No ngorwo itekũhota kũria ciũria cianyu ciothe, hũra thimũ kũhĩtũkĩra namba ĩyo magũrũ-inĩ ma TV yaku, na nĩgetha tũcokerio nĩ Isaia na Magi. Rĩu rĩ tũcokererie tuma kwĩ Isaia, rĩu tuoka kwĩ Magi. Nĩ rĩrĩa ũrakarĩte mũno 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 rĩ, ukaigua riu tongithira ni undu uria Isaia akurakaririe ri, wikaga atia? Nyambaga ku observe time of silence. Rĩrĩa ndakarĩte ndindaga kwamba kwaria, tondu mundu arakarĩte wahota kwaria maundu mathukie, maundu maingi muno. Niguo. Because there is the power of the tongue. Niguo. Koguo ndindaga kwamba ingimenya Isaia nĩ ndakaria ri, nyambaga kuhorera nginya nga cool, ngacoka ngahũa hũa hũa na nga take time. Nake ngamuhe time, no rĩu angirĩte nake agakira. Niguo. Mũndũ nĩ arecokera. Niguo. Nake nĩ arecokera. Niguo. So ukona rĩngĩ okorwo nĩ kaũndũ kauma kanini gagoka kathĩndĩte by and by. Niguo. By the way, niĩ onaga rĩrĩa tũkiranĩire nĩguo njigua ta ndĩ mũrwaru. Koguo nĩ hoyaga when we can ukira kũu gũthiĩ na ihenya. Gũthire na ihenya. Tondũ nĩ njigua, you see, rĩrĩa mwakiranĩra rĩ, nĩguo mũndũ akoragwo mũndũ agĩa na kĩndũ gĩtagwo flashback. Ukambĩrĩria kũririkana wanahĩtĩrio na kũu, tũmaũndũ tũrĩa wanekwo nginya rĩrĩa mwahikanagia, mĩaka ĩtano mwahithwo Ũkona ũrĩa akũmenire rĩu ona gũtirĩ ũndũ ekaga. Rĩu the devil take that that advantage. Kahinda kau ga gũkiranĩra. Kau kanene. So Gatikarame mũno. Prolonged, correct. Niguo. Ihinda rĩa gũkiranĩra rĩtiagĩrĩirwo nĩ gũkorwo rĩ inene, tondũ no rĩthũkie kũndũ kũingĩ mũno. Niguo. No andũ mahorera nĩguo magĩrĩirwo nĩ gũcoka kwaranĩria na thayũ. Na rĩu Magi, mũndũ nĩ athiaga ũguo ũgagĩkorana na andũ marakwenda tondũ wĩ mũndũ na wĩ mũthaka. Ũgagĩkora mũndũ akĩyũkithĩtie hau cukuru-inĩ, rĩu we nĩ ũĩ wĩ mwega wĩ mũthaka, angona mũthuri waku ĩkaga atĩa, mũgakorana kana mũndũ. Wĩtiragia atĩa? No meraga atĩa? Reke njuge kuma ndatuĩkire mũthuri na mũtumia, niĩ harĩ ũndũ ũmwe ndaugire, I always give my testimony, nĩ hanaga ũira wa ũhonokio wakwa to anybody. Kwa ndathiĩ gũthomithia, kũrĩa ndapostwo, kĩndũ kĩa mbere ngĩka introduction, nĩ njugaga ndĩ mũhonoku na ndĩ mũtumia wa mũndũ. No ndaimono atakĩmakaga. Ti ũyũ ũguo. Ĩni. Nĩ ũkuona mũndũ oka akwĩra atĩrĩ, niĩ ngũrora ngona wĩ mũthaka. Yes, rĩu hau nĩho tũrĩ. Tondũ hau nĩho aratirũkia andũ. Akũrora ũguo, ona ta rĩu ndĩ ũguo, nĩ mĩaka ĩrĩa ndĩna wa 50 something. Na ũkuona ta rĩu, sorry to say, he mũthuri ũrokire cukuru na ngũkũ ndarawatch kĩbindi gĩkĩ. Nĩ awatch. Na mũthuri wakwa ndimwĩrĩte tondũ maũndũ mamwe ndũngĩtinda ũkĩmwĩra. Ĩni. Arokire aingĩra, nĩ mũciari wakwa. Aroka wabici. Ararehaga karĩthiti kangĩ ararehaga. Nĩguo. Anjĩra, mwarimũ, niĩ mwarimũ ngũrora ngona wĩ mũthaka. Ĩni, ũguo nĩguo ndaimono yũkaga. Rĩu njũria atĩrĩ, okay, ona ndĩ mũthaka, mwathani arogocwo. Rĩu ngatake lightly, ngaga gũtake ũguo akwĩciragia. Nĩguo. Ũgatake na ũngai, ũtige gũtake na another issue. Rĩu ũkarigwo atĩrĩ, mũthuri ũyũ ũrĩa ona ti wa mĩaka yaku, no mwenda wa mĩaka 40 something. Nĩguo. No rĩu, I don't know. No rĩu reke njũke rĩu hau nĩho ndĩrokĩra Isaia. Mũndũ mũtumia wothe arũgamaga na mũciĩ wake angĩkorwo kwĩna wendo. Na mũndũ wothe ndaimono ĩhotaga gũtoria mũndũ angĩkorwo na kũrĩa ndarona wendo. Na Magi ahotete gũkorwo akiuga ũguo nĩ ũndũ wa gwĩtĩkia wendo waku. Thiri yaku ya Magi gũgwĩtĩkia na kuga atĩ ona no aingate ndaimono nĩ ũndũ waku rĩ, nĩ ĩrĩkũ? Nĩ atĩa ũmwĩkaga? Rĩu rĩ, reke njuge atĩ mũndũ Kwĩ maũndũ agĩrĩirwo nĩ gũkorwo namo ta mũthuri. Nĩguo. Na maũndũ macio ma mũthuri na mũtumia rĩ, no nginya andũ mahinganĩrie. Tondũ kĩrĩa kĩratũma andũ wone makĩũra na magathiĩ na kũu nerwo nĩ mũthaka agathiĩ rĩ, Nĩguo. nĩ tondũ ndarona kĩrĩa agĩrĩirwo nĩ kũgĩa nakĩo thĩinĩ wa mũciĩ. Nĩguo. Na nderagwo. Na nderagwo. Wendo wagĩrĩirwo nĩ kũbacĩrĩrwo atĩrĩrĩ, gũtirĩ ũndũ itaramũhingĩria. Nĩguo. Na gũtirĩ ũndũ atarahingĩria. Nĩguo. Koguo na angĩthiĩ na kũu nja rĩ, ona ndacemania na Nĩ ũmũririkanagia nĩ mũthaka? Ũyũ mũtumia wakwa. Thank you. Nĩ oĩ ũguo kuma tene nĩ mũthaka. No nĩ ũmũririkanagia tondũ no igua nĩ ndaimono nĩ irĩmũcũngĩrĩra. Nĩ ũmũririkanagia ngakĩhoka ũguo. Rĩu nĩ ndĩmũririkana, rĩu nĩ ndĩrĩmũririkana. Tamwĩra nĩ mũthaka. Nĩ mũthaka. Thank you. Hau ona gũtirĩ ũngĩ ũhana ta. We nawe rĩrĩa werwo nĩ mũthaka wĩ mũthaka rĩ, tondũ ahiki no marĩũka. I wish nĩwamuonire mwanake. Ndakwĩra wagũire the flat. Arĩ mũthaka we. Ona rĩu no mũthaka. Ona ngĩmũrora no kuona Nĩguo? arĩ mwanake Mũrũngarũ mũno. na mwerũ mũno mũthaka. Nĩho hau ndĩroka atĩrĩrĩ, tondũ thaa ici no mũrũngarũ rĩ. Mũno. Na no arĩkie ona andũ maroka gwĩtua nĩ arathondeka tai, mũtungatĩri. One. No ndaimono itũmagwo nginya kanitha. Mũno. Ũmeraga atĩa? No reke twambe tuoye thimũ. Hello. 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 Anjaki. Yo. Mama atĩa? Gũtirĩ na ũru mama Njoki. Ehe. Ndeithĩria mũthuri ũcio na mũtumia ũcio. Metagwo Isaia na Magi. Twageithĩka. Isaia na Magi. Kabisa. Ndakenio nĩo mũno mũno. Wow. Twakena na ithuĩ. Ũria kĩũria. Hello. Nĩ tũrakũigua. Rĩu atumia anini ta ithuĩ rĩ. Harĩa tũrarehera kũmenya rĩ. Nĩ athuri thaa ingĩ nĩ ũthiĩ handũ. Ehe. Wĩra wake nĩ gũtinda agĩkũhũrĩra thimũ gũtinda agĩkũria wĩkũ. Kabisa. Na rĩu ndũĩ ndũngĩgarũra mũndũ ũrĩa ahana. Rĩu nĩ thaa ingĩ rĩu ũkaigua rĩu nginya nawe nĩ ũng'ũrĩkire gũkinya nyũmba rĩ. Nĩguo. Wahota kũng'ũrĩka ũru mũno. Nĩ tũkwĩrwo Magi nĩ egũtwĩra. Ĩĩ mwĩre tu atwĩre. Kana arĩrie athuri matige subua. Nĩ matige gũtũthiĩ twĩ handũ. Thank you. Hello. Hello. Kai agĩthiĩ na kwĩyo nayo. Hello. Hello. Mwangi. Poa, ni aje? Poa sana. Kũhana atĩa? Kwega biũ. Mwena wa wĩ mwena ũrĩkũ? Naivasha. O Naivasha. Akĩgeithie Isaia na Magi. Ndũkĩmageithie nawe. Hello. Hello. Hello to you. Hello. Nĩ tũrakũigua. Kĩũria gĩaku nĩ kĩrĩkũ? Kĩũria gĩakwa rĩ. Ngenda gũcokeria Kamũyo ngatho. Ehe. Nĩ ũguo maikaranĩtie. Wow. Nĩ wega mũno ũguo. Nĩguo. Tondũ andũ nĩ makoretwo, nĩ tũkoretwo tũkĩigua taariba. Nĩguo. Kabu makĩũragana. Nĩguo, na makoraga nginya ciana. Nĩguo. No thaa ici rĩ. Bamĩrĩ ĩyo nĩ ĩhotete gũikarania mĩaka rĩu ĩrorete 32. Nĩguo. Nĩ ndĩrakenera ũndũ ũcio. Thank you mũno Mwangi. Ũmũthĩ magĩcerehekea Valentine yao rĩ. Ndamawishi happy Valentine. Thank you, thank you. Wow. Mwangi. Mũndũ waku etagwo atĩa? Mahinda mega. We, nĩkĩ ũrorũga we? Mwangi nĩ oro ũguo, reke tuoe ĩngĩ. Mwangi. Mwendwa wakwa. Tiga gũcagũra na hakiri we uga ũmwe na ihenya. Ko nĩ ora. Hatirĩ na thĩna. Hello. Hello. Hello, tũraria na ũ? Aria na Kamau kuma Olkarau. Olkarau kũhana atĩa Kamau? Gũtirĩ na kaũru. Karau gũtikĩrĩ mũciĩ? Nĩkuo ndaigua nĩkuo mũciĩ kwanyu. Kwĩna waru? Aca gũtirĩ no mbura ĩraurire kwanza, no waru nĩ iragĩthirire. No cigũkũra mwathani arĩ o gĩtĩ-inĩ. Ĩni. Rĩu rĩ, geithia Isaia na Magi. Reke ndĩmageithie Isaia na Mwangi. Na tũmendere kĩhiko kĩega tondũ no tũrorete. Nĩguo. Thank you. Ĩni. Ehe, ũkwendaga kũria atĩa? Ndĩrenda kũmoria atĩrĩrĩ. Nĩkĩ mekaga magatũrania ũguo na thayũ? Nĩguo. Matarĩ magucania na thikũ ici anake marahikania magacoka makarũa thutha wa mweri ũmwe kana ĩrĩ. Nĩguo. Ĩĩ. Thengio mũno, Kamau, nĩ megũcokia. Sawa. Reke tuoe ĩmwe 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 tũrĩkĩrĩrie. Hello, Rose. Eh? Kũhana atĩa? Ndirĩ na ũru. Nĩ ũkĩrire o wega? Ndĩ wega biũ. Ũmũthĩ mwendwa waku nũ? Etagwo John. Eh, mwĩnake hau? Aca, wĩra-inĩ. Ah, nĩ egũkĩrehe ihũa, ndũkamake rĩu rĩ. Eh. Geithia Isaia na Magi. Isaia na Magi, mũrĩega? Ĩĩ, tũrega mũno. Eh, nĩ ndĩramwĩra mũrathimĩtwo nĩ Ngai. Ĩĩ. Nĩ ndĩrona wendo ũcio nĩ mũmata mũno. Nĩguo. Na rĩu rĩ, thiri yanyu mwatwĩra nĩ gwĩka atĩ nĩgetha na ithuĩ tũhote kũmĩiga. Nĩguo nĩ tũracokerio thaa ici, Rose. Okay, thank you We mũno. we ikara ona mwĩhoko ihũa nĩ rĩgũka ĩ. Eh. Rĩaga gũka wĩtuĩre na hau thutha, ĩtiguo? Thank you mũno, reke tũcoke thĩinĩ wa studio. Na Okay, thank you. thank you mũno, tindia thayũ mwana witũ. Tũcoke rĩu thĩinĩ wa studio, tũthiĩ tũtirihĩte na tuma haku. Isaia, ndaimono wĩtiragia atĩa? Ndaimono ndĩciĩtiragia na rĩrĩ, nĩ kũgĩa na ũira thĩinĩ wakwa atĩ kwĩ maũndũ itangĩka. Hĩndĩ ĩrĩa ndahonokire rĩ, nĩ ndamenyire nĩ atĩ ingĩka na itangĩka. Na kĩrĩa gĩtũmaga andũ magwe mũno thĩinĩ wa magerio rĩ, nĩ kwaga gũkorwo ti principled, matirũgamĩte wega. Ũkamenya wĩna mũtumia na ũgacoka ũkona atĩ wathiĩ na kũu nja rĩ, nĩ ũrakorwo ũkiuma nja ya kĩhiko. Nĩ wagĩrĩirwo nĩ gũtuĩka mũndũ wĩnyitĩte, wĩgwete ta mũthuri, atĩ ona airĩtu aya moka, ona atumia moka, na tondũ wĩ mũgima, mũndũ agĩũka ona akĩgeria gũkwarĩria nĩ ũramenya ũrĩa ũrenda rĩ, wagwo nĩ kũmũ put off. Ona atua gũgũthekia, tondũ nĩ wamenya ũrĩa agũthekia rĩ, kana ũrĩa ekwendaga Ũgoka. kuga rĩ, ũgakorwo we nĩ wacenjia. Ona gĩthithi no gĩcenjie mũndũ amenye no ndũnanjĩra wega. Akamenya Na to njĩra nginya ũmwĩre. Ĩĩ, to nginya Kũringana na ũmwĩre. ũrĩa To ũkwamũkĩria. nginya ũmwĩre. We nĩwe, we mwenye nĩwe wagĩrĩirwo nĩ gwĩtua. Rĩu rĩ, tondũ mũndũ nĩ arakaraga na nĩ ũrona athuri nĩ mararakara mũno na makoraga atumia ao rĩ, rĩrĩa ũrakarĩtio mũno nĩ Magi, ũkaigua rĩu gaka kairĩtu niĩ no ndĩkagũthe ũru ma, wĩkaga atĩa? Njuge atĩrĩrĩ, mũciĩ ti wa araika ĩrĩ, mũciĩ nĩ wa andũ, na andũ no nginya marakara. Ona ithuĩ twanarakarania, ona niĩ ndanarakara. No harĩ ũndũ ũmwe tũkĩhikania nderire Ngai atĩ andeithie ndikanahutie mũtumia ũyũ wakwa na guoko gwakwa. Na Ngai nĩ aiguaga ihoya, tondũ mĩaka ĩyo atũtũrĩtie ũyũ ena ũira ũcio atĩ tũtirĩ twarũa. Ndirĩ ndamwĩra ndamũigĩrĩra guoko gwakwa. Ngai nĩ atũtũrĩtie. Njuge atĩrĩrĩ, mũndũ angĩhoya Ngai rĩ, ona ĩkorwo arĩ mũru, Ngai no amũgarũre. Mũndũ angĩra Ngai ndeithia ndikaneke ũndũ ũyũ, Ngai ena hinya gũkĩra ithuĩ. Koguo rĩ, nĩ twagĩrĩirwo nĩ gũikara tũkĩhoyaga Ngai atũteithie. Ndarakara rĩ, ona kaba nyambe nyumagare, thiĩ na hau, njoke itarĩ na marakara. Na ũndũ ũcio wanatũteithia, akorwo nĩ athiĩ cukuru, nĩ ndathiĩ makwa, tũgĩcoka hwaĩ-inĩ rĩ, ona ngũrakarĩte rĩ, marakara macio nĩ mathirire. Wow, cokeria Njoki wa Jerusalem augire atĩrĩrĩ, athuri matige gĩtango. Kũhũraga thimũ. Ĩ, kũhũra thimũ, kũhũra thimũ nao mũno mũno. Rĩu thimũ icio ciũkaga nĩ kwaga kwĩhokana. Hihi ũngĩarĩria athuri ũngĩmera atĩa, tondũ nĩ aya anini? Rĩu ũndũ wa mbere nĩ atĩrĩrĩ, ona arĩa matahikanĩtie nĩ ngũma advice, nĩ wega ona ũtanamba kũhikia mũirĩtu wambe ũmũmenyange wegega, mũgĩe na time ya courtship, tondũ during courtship mũndũ amenyaga ũhoro wa mũndũ wega. Ta rĩu harĩ amwe matiganagĩra gĩtagatĩ-inĩ gĩa courtship. Harĩ amwe maica nĩ rĩa kũnjĩra atĩrĩrĩ, airĩtu a thikũ ici mamu rĩ, ndũngĩmehoka. Mũirĩtu nĩ ũrarelate nake, no mũkĩaria nake rĩ, akahũrwo thimũ, kamba kũũra, agakweherera, agathiĩ kwĩra handũ hangĩ, ũkambĩrĩria gũtuĩka suspicious. Ararega kwĩra thimũ ĩyo haha nĩ nĩkĩ? Ũguo nĩ kuonania atĩrĩrĩ, nĩ a double deal. Na by the end of the day kwĩhokeka gũkaga. Koguo andũ nĩ makorwo makĩambĩrĩria kĩhiko makorwo mamenyanĩte wega na magatrustana wega, mũndũ akamenya mũndũ wega biũ. Tondũ kĩhiko andũ maingĩra nĩ ta nĩ andũ nĩ ta kũnyitana manyitanagia makohanio. Rĩu koguo andũ matanamba kũingĩra kĩhiko nĩ makamba kũmenyana wega. Rĩu na wathuri rĩ, nĩ matiĩ gũtuĩka suspicious mũno, over suspicious, gwĩciragĩria mũtumia waku hingo ciothe. Ta rĩu Maũndũ ndathiĩ wĩra moru. rĩ, mũthuri wakwa areciria atĩrĩrĩ, thire na kũrĩa rĩngĩ gũkorwo na Mũndũ. ona kĩnduge nĩ Ithuothe atumia tũrĩ ahonoku. Kũrĩ atumia aganu o mekuo aganu. No rĩu aganu ũrauma na mũciĩ. Kwaga kwĩhokana na revenge. Ona revenge ĩku. Kũrĩ atumia to mũthuri wakwa nĩ araumagara rĩ. Na nĩ ngumagara. Rĩu tarĩ rĩu kũherania. By the end of the day you are killing your marriage. Koguo my advice is mũthuri ta ũtuĩka over suspicious. Na mũtumia wakwa angĩkorwo nĩ auma kĩhiko. In fact, even you don't need to be told. No ũrĩmenya. By the end of the day, no ũrĩmenya. Tondũ he maũndũ marĩcenjia thĩinĩ wa mĩikarĩre yanyu, ona relationship yanyu na kũrĩa gũkorwo na bedroom icio cirĩ no irĩcenjia. No nĩ he bata tũkĩrĩkĩrĩria rĩu tũrĩkĩrĩrie na Bwana Kinyanjui, he bata wa kuohanĩra. Kũrĩ mĩciĩ maumĩte nja makanyitana othe, mũthuri agathiĩ nake mũtumia akambia gũthiĩ. Mekuohanĩra atĩa? Ndũkĩmarĩrie kamera namba ĩmwe nĩgetha tũrĩkĩrĩrie. Rĩu ũhoro ũcio wa andũ kumagara na gũthiĩ rĩ, ndũteithagia. Na nĩguo ũcio ũrona ũthũkĩtie mĩciĩ. Ũrĩa kwagĩrĩire okorwo andũ nĩ mahĩtania, toguo ndoiga mũciĩ ti wa araika erĩ. Okorwo andũ nĩ mahĩtania rĩ, maguo nĩ kũrekanĩra. Ũkera mũtumia sore ndikwendaga. Nake wona ahĩtia rĩ agakwĩra sore ona niĩ ndikwendaga. Andũ matũragio nĩ kũrekanĩra. Tondũ gũtarĩ kũrekanĩra andũ matingĩhota gũikarania hamwe. Wendo ũrĩmagĩrwo na kũrekanĩra. Tondũ mahĩtia no marĩũka. No makorwo matarĩ maku magere kũrĩ ciana. No makorwo matarĩ maku magere wĩra-inĩ. Oke arakarĩte. Andũ mendaga kũrekanĩra. Na kũrekanĩra kũu nĩkuo gũtũragia andũ na wendo na thayũ. Thank you mũno Isaiah na Magi. Mwendete karwĩmbo karĩkũ ka wendo? Rĩu ithuĩ ta ithuĩ secular songs tũtikoragwo tũciũĩ mũno. Nĩ karĩkũ mũĩ? Nĩ karĩkũ gatarĩ ga secular mũĩ? Niĩ nĩ ngwenda Ngai ũmenyage nĩ ngenaga mũno nĩwe. Nĩ ngenaga mũno nĩwe. Tondũ nĩ ũnjĩkaga wega na ũkanyenda hingo ciothe. Tondũ nĩ wendo Ngai nĩ wendo. Na tũkĩigue Kamũigai wa Njoroge ka wendo kamwe. Ĩĩ nĩ audience nĩ makwenda gũkĩona. Kau nĩko ngũmũdedicatĩra. Na nĩ tũgũkorwo tũgĩtinia keki o haha. Na nĩgetha mũcoke mũheo kĩheo kĩanyu. Ngai wa muoyo aromũrathima. Na nĩ tũĩ nĩ tũkũgĩa na mũthenya ũngĩ nĩgetha twarĩrĩrie maũndũ tũtanarĩrĩria o inyuĩ na nĩgetha tũcokie thimũ ciuma nyingĩ mũno tũtingĩahota gũcioya. Na nĩ tũĩ mwĩroreri kwendaga gũteithĩka na kwaranĩria na inyuĩ. Ngai aromũrathima na atũrie kĩhiko kĩanyu. Na mũkorwo mũrĩ a kwarĩria andũ ndaimono ĩno ya kũraga ihiko ithire. Nĩ thengiũ mũno.